maya ni mamwe mamaria tukuhariririe INooro Thaa Ithatũ. President Kuruguria wakiwa nyumba South Sea akenyiriria urumwe wa Kenya mubango-ini ucio. Endia a maguta maratetia magoti ma VAT makiuga nyongerere yo ikuria baita yothe. Kimani na Joseph Irogo gutariria igoti kuria mari muthenya uria Monica Kimani oragirwo. Kamiti ya wiguano gwikira kirore muthingi wa utungata wayo igithema kuruta wira na watho wa president. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria ũrĩa harĩ ũngĩkorwo wĩrorire. Ĩno nĩ ceceni ya INooro TV ciarĩte wega Thaa Ithatũ. Twakuria na gĩtĩo twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda. Mũtũũri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ ngetwo Ken wa Kũraya. President William Ruto augite thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa nyũmba cia thogora wa thĩ ikoretwo ĩgĩaka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kuma gĩcunjĩ kĩa 1% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% na kwoguo handũ ha gwaka nyũmba 50,000 rĩu ĩgũkorwo ĩgĩaka nyũmba 200,000 o mwaka. President no athiĩte na mbere kuhinyĩrĩria bata wa aruti wĩra gwĩtĩkĩra kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara yao nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kuona nĩo magakorwo makĩgunĩka na nyũmba ici. Kate Muthoni nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Ni igongona rĩa kuruguria waki wa nyũmba 2,356 cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa South Sea County-inĩ ya Nairobi rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. Waki wa nyũmba icio ũrendekana gũkorwo na ũguni harĩ gũthondekera Akenya mĩeke 5,000 ya mawĩra na gũkũria biacara cia onjoria a rũhonge rwa ũthondeki wa mĩrango na ndirisha. We will create 5,000 employment space vacancies for Kenyans, especially around this area of South Sea. If you look at every unit, it will have not less than 4 doors. So that will be almost more than 10,000 doors, maybe more than 20,000 windows. So this will be a boost to the economy. President ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ kwĩrĩra Akenya atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ĩrĩakaga o mwaka kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 1% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% nĩguo gũtigĩra nĩ kũrĩ na nyũmba cia kũigana Akenya othe arĩa marenda gũkorwo na nyũmba ciao. Tumebadilisha sera kama serikali kwamba tutaongeza nyumba ambazo tutakuwa tunajenga kila mwaka kutoka 50,000 hadi 200,000 na tutaongeza zile nyumba ambazo zinaweza kununuliwa na Wakenya wa mapato ya chini kutoka 1% mpaka 50%. Kuringana na President kĩgĩna gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra kĩrĩa thirikari yendekithĩtie marengagwo nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gĩtiagĩrĩire kuonekana tarĩ nyongerera ya magoti tondũ arĩa marĩrengagwo mbeca ici nĩ magakorwo makĩgunĩka na nyũmba. The contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru, hiyo ni pesa yako. Hiyo ni pesa yako, sio pesa ya ushuru. Na hiyo pesa yako ukitoa shilingi 1, yule ambaye ni amekuajiri anatoa shilingi 1. Ndio, na hiyo pesa yote inakuwa pesa ya mwananchi. President augite thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩra Akenya aikĩro ciothe kuma kũrĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara ya igũrũ nginyagia a mĩcara ya thĩ nĩ magĩa na mweke wa gũkorwo na nyũmba ciao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 15 yũkĩte. Tunataka tukienda mbele kuwa na nyumba, sio lazima uwe tajiri ndio uwe na nyumba ya kuishi ambayo ni yako. Sio lazima uwe na mapato ya kiwango fulani. Tunataka hata yule mtu ambaye analipa rent shilingi 5,000 aweze kulipa mortgage hiyo 5,000
baada ya miaka 10-15 ako na nyumba ambayo ni yake. Gukinyiria riu thirikari irerikana kwigwatira eka makiria ma ngirinya cia gwaka nyumba cia thogora wa thi miena itiganite ya bururi. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Kuri huthu ica ikuhi thogora wa maguta ma ngari rita imwe wongerereke na makiria ma ciringi 12 kuria rita imwe iriendagio ciringi 190 guthie na iguru. Kiama kia endia a maguta bururi-ini kiugite wona magoti ma wendia wa maguta mongererwo na gicunji kia 8 harĩ igana ta uria watho wa kimbeca werekithitie matigukorwo na wiki tiga kuongerera maguta kana matiganirie wira ucio. Ona ta uria Haron Njoroge wa Maina aratariria, mũmbunge wa Mathira augite watho ucio no nginya ucenjio icunjĩ iria irahinyĩrĩria mũingĩ. Na wale ambao haja zao misikabili. Riri bunge itanyitwo gucokereria mweri-ini ukite igitanywo gucirira ndereti ya watho wa kimbeca ya mwaka uyu. Ikundi itiganite cia muingi ithiite na mbere gutetia nyongerera ya magoti iria muingi uragathikirwo ni watho ucio. Kiama kia endia a maguta ma ngari bururi-ini nikio kia ica ikuhi gutetia nyongerera ya magoti ma wendia wa indo maria magathikirwo maguta maria marongererwo kuma gicunji kia 8 harĩ igana kinyagia kia 16 harĩ igana. He ngari imwe ya maguta ya rita ngiri 35 ngari iyo irakuwa ina murigo cio wina kindu milioni hakuhi 4 na kindu milioni hakuhi 5 cia maguta. Mundu ucio ungiongerera 8% ya milioni icio 5 ri mundu ucio wongerera makiria ya ciringi 300. Endia ya maguta marauga igoti riri rirarengwo harĩ thumuni iria monaga iri baita yao harĩ rita ya maguta gikiro kia baita iria magathikirwo ni thirikari miaka 4 mihituku. Na kuma hindi iyo cost of living na cost of doing business ithiete iguru 70%. Hindi iyo twagura maguta ciringi 100 rimwe tukigura nginya ite kindu ni ukuririkana, no umuthi turagura maguta maya ciringi 180 na ciringi ici 4 heritari nicio urutaga mishara, nicio urutaga magoti ma thirikari, nicio urutaga thitima, nicio urutaga mai, nicio urutaga maundu maku mothe maria wikaga. Marateta ati thirikari no irenda endia ya makaneana ciringi 2 harĩ mbeca cia maguta rita kuri ruhonge rwa ungania wa magoti KRA cirĩ igoti ringi. So mundu uyu wa maguta uyu ndira wa maguta akoretwa ahinyiririkite na riu ni gukinya turakinya handu tuona twathie na njira iyo turathie nayo ni ndirauga ti ati kana mundu ni ari hinga ni riu turario horo wa riria tukuhinga kuringana na ithabu riao. Magoti maya magathikwo rita ya maguta ikuongerereka na ciringi 12 hau hakuĩ na hau ciringi 12 na rita kuma he ciringi 179 rita ya petrol ri nuona tuguthie 191 hau nuona riu turarorera ciringi 200. Mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi ona gukiri uguo augite watho ucio ni ugucenjio icunjĩ iria irararaka muingi. Akorwo ni uhoro uyu wa housing fund 3% andu akwa maranjira hau ti hega tondu ti mundu wothe urenda gwakirwo nyumba. Kanyu ni murenda gwakirwo nyumba? No aigua nio maranjira nie ti ndirauga riu manjira hau ti hega ri makerwo handu ha gutinio mbeca icio ri ni tuo voluntary mundu urenda ri aregwo mbeca. Akorwo ni uhoro uyu wa turnover tax irarutwo 1% twarwo 3% makanjira hau naho ri ni hongererwo muno ona keikare uguo 1% na mbeca cikare cirio milioni 1 mundu rathondeka milioni 1 mwaka handu hikorwo ciingiri 500. You know, it's a conversation na president witu ni athikagiriria. Handu-ini ha INooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga ni okereire thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa gutharara kwa waki wa demu ya Korusoin akaunti-ini ya Kisumu. Odinga augite demu ino iria yatanyitwo kunina mathina ma mwaraho kaunti-ini ino ona ndire itari-ini iria tabarira iria ibangeirwo ni thirikari ona thengia wa gukorwo thirikari ya President Kenyatta ni yaheanite ciringi milioni 200 cia tabarira ino. Odinga aretie ari mihango-ini ya kuheana uteithio kuri aria mahutitio ni muiyuro thukuru-ini wa muthingi wa Migingo kaunti-ini ya Kisumu. Gone into feasibility studies of flood controls and irrigation in Ahero far exceed the amount of money that is required to implement the projects. We were going to start it with Kimathi, it did not happen.
Uhuru finally agreed to have it implemented. And last year, phase 1, they put 1.5 billion shillings. This was together with the Mamboleo Muhoroni Highway. Unfortunately, in spite of the fact that the contractor had already reported to the site at Korosoin, that contract has been withdrawn by this government. And the money which was earmarked for this project has been diverted to other projects. There are 12 dams currently in the current budget. Sondo Muriu is not one of them. You understand? Why? Ekwirwo njuragano ya mwonjoria Monica Kimani, Jackie Maribe na Joseph Irongo nimekinyetie mbere ya igoti gwetetera. Ekwirwo acio mekinyetie mbere ya mucirithania Grace Nzioka eri magikana gukorwo mahutanitie na njuragano iyo mwaka-ini wa 2018. No na thutha wa gutariria kuria ari muthenya ucio, Maribe ndanorio ciuria ni igoti tondu ndanoya mwihitwa ta uria Wanjiku wa Kimani aratariria. Muhuri biacara Monica Kimani oragirwo mwaka-ini wa 2018 nyumba-ini ria aikaraga itura-ini ria Kimani, kaunti ya Nairobi. Hindi iyo Kimani ari mwonjoria muciini wa Juba, bururi-ini wa South Sudan, na oragirwo thutha wake gukinya guku bururi-ini. Ekwirwo anene angero yo mari Joseph Irongo na Jackie Maribe. Muthenya wa kana wa kiumia gia keri na mweri wa gatano, ekwirwo makinyete igoti-ini na kuheo mweke wa gwetetera thutha wa igoti kuhitukia ati mari na cira wa gucokia njuragano-ini ya Monica. Irongo no ohetwo mweke wa mbere wa gucokia ciuria cia kuria ari na aria ari na utuku wa Monica kuragwo. You have never met Monica? Yeah. That you have never communicated with her? No. It is your testimony that you have never communicated with her? Yes. Mwe wa indo iria Irongo acukagirwo ari nacio muthenya ucio ni mucinga, no erite igoti ati ndwari wake indi anetwo ni murata wao uria mariganitie nyumba kuria maikaraga. What did you report to the police station in regard to your gun injury? That I had been shot by a thug. And is it? Yes, it was a lie. Brian gave us a narrative that, or gave me a narrative that the gun that he had acquired, he did not acquire it rightly. So if we go to the cops and we say it went off and the gun was not acquired rightfully, he will be arrested. So when he came up with that narrative, I just had to go with it. Na uria mwena wa thitango temanitio kiuria ciuria ni mbica cia ngari kuria guothe Irongo ageraga utuku ucio, akiurio kana thakame yari gibara-ini ni ya Monica. Erite igoti ati thakame yo yari yake thutha wa kwiratha githuri ki mahitia, akiruta indo ciake nyumba-ini ya Jackie thutha wa kugia na njokanirio. Ingi wa ciuria iria mwikwirwo uyu acoketie ni gucenjia nguo iria erikanite ari nacio mukawa-ini wa Roadhouse uria uigite etereire mwendo wake Jackie Maribe oima wira ceceni-ini ya Citizen TV na gucoka kuoneka acenjetie na gwikira kanjo mathaa manini thutha ucio. The investigating officer rather. He said that you look alike? He said it was me. I would wish to confirm that the motor vehicle KCA 031E was mine. And I used it whenever I went to work or was picked from work by the first accused. Oimagaritio ni wakiri wake Kitwa Kigen, Jackie Maribe erite igoti we gutire maundu o iguru rigie kuragwo kwa Monica, no agatariria kuria ari muthenya ucio. I wish to state that I did not know Monica Nyawira Kimani. I had never met her. I had never communicated with her. I had never discussed or had any discussion with the first accused or anyone else concerning Monica Nyawira. I had no motive to want her dead. Jackie ndanorio ciuria ni igoti tondu ndanoya mwihitwa wa gucicokia. Gatiba ya bururi ni itikiritie mundu kuoya mwihitwa kana kwaga. Igoti riugite ati aya eri magathomerwo mahitia mao tariki 26 mweri wa gatandatu twerekeire. Ngiribotera INooro TV, Ithatũ Wanjiku wa Kimani.
Kamiti ya mĩario ya ũiguithanio nĩ yeheretie ũhotekeku wa mĩhang'o yayo gũkindirwo nĩ watho wa president na itũmi cia atĩ gwakinya nĩ mekũhĩtũkia maũndũ magabatara ũcenjia wa gatiba maya kuohwo moko nĩ itua rĩa igoti itũgĩru rĩrĩa rĩaugire atĩ president ndangĩambĩrĩria kana arathime mũtaratara wa gũcenjia watho. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno ĩtigĩtwo na matua merĩ gũtabania mĩario ĩno rungu rwa mĩhaka ya mbunge kana wendi mwega wa President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Wairwa Nyambura eno horo cia makĩria. Thutha wa andĩki a kamĩtĩ ya ũiguano gũthondeka mũthingi wa ũtungata wayo kũringana na mendekithia marĩa marahĩtũkirio nĩ amemba, mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩngĩ tondũ rĩu ĩna gĩcunjĩ kĩa mawatho na mĩkana ya ũtungata wao makĩambĩrĩria wĩra ũyũ. We have unanimously agreed that we cannot be established or go ahead on the basis of an executive order. Kĩrĩa gĩtaiguithanĩirio rĩu nĩ njĩra ĩrĩa ĩkarũmĩrĩrwo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Amemba kamĩtĩ ĩno mararĩ na matua matatũ, no nĩ meheretie ũhotekeku wa gwĩtĩkĩra wĩra wao ũkindĩrwo na kĩrore gĩa president. Ũũ nĩ tondũ mahĩtũkia maũndũ magabatara ũcenjia wa watho, itua rĩa igoti itũgĩru cira-inĩ wa BBI rĩa atĩ president ndangĩambĩrĩria kana arathime itanya rĩa gũcenjia gatiba rĩgacoka thutha kũmarĩa. Igũrũ rĩa ũguo, Azimio ĩgũbatarĩkana kwamba gũtambũra William Ruto ta president, kamĩtĩ ĩno ĩngĩkayũkia barabara ĩno. Rĩu kamĩtĩ ya ũiguano ĩtigĩtwo na matua merĩ, rĩa mbere arĩ gwĩtĩkĩra kũgerera mbunge, kũrĩa thirikari ĩna ũingĩ wa namba, makĩria thutha wa arĩa mathurirwo na ciama cia Azimio gũthamia wĩhokeku wao wa ũteti. Itua rĩa kerĩ nĩ kwĩhocia harĩ wendi mwega wa ũteti gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. We will then also on Monday discuss the interim measures from both sides that we may require to protect the integrity of our work. Amemba kamĩtĩ ĩno no marĩkĩtie kũiguithanĩria atĩ mena thikũ 60 cia kũhinyia maũndũ matano marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrenda matangĩkĩrwo na maũndũ mangĩ 7 marĩa mwena wa thirikari ũrenda metherwo kĩhonia, no thikũ ici ikambĩrĩria gũturũka wona matheria kana mekũhũthĩra barabara ya mbunge kana mehocie harĩ wendi mwega wa ũteti wa president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. It is important that all stakeholders are involved in this process, and therefore we want to exude confidence that by the end of Monday we will have agreed on a possible mechanism of formalizing the talks, and we will announce that to the nation on Monday. Amemba a kamĩtĩ ĩno maroiga atĩ nĩ mataũkĩirwo wega atĩ kũiguithanĩria igũrũ rĩa njĩra cia gũkinyanĩria mĩario ĩno nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ. Kũiguithania maũndũ matano marĩa matemanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio na 7 marĩa maigĩrĩirwo metha-inĩ nĩ thirikari nĩho kĩbarũa kĩrĩ. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thirikari cia mabũrũri ma Kenya, Somalia na Ethiopia nĩ irugũrĩtie tabarĩra ya hamwe ya kũgacĩrithia thayũ ũrũmwe na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya matatũ. Mũcemanio-inĩ mũnene ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki na arũgamĩrĩri kuma Somalia na Ethiopia, atongoria aya nĩ maiguithanĩirie kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũtoi na biacara cia Google. Tabarĩra-inĩ ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Ngeretha rungu rwa ngirimiti ya ũgitĩri gatagatĩ ga Kenya na Ngeretha. Munini wa President Rigathi Gachagua na baruthi wa Ngeretha Jane Marriott hamwe na maminista a ũgitĩri kuma Kenya, Somalia na Ethiopia magomanĩte kaunti-inĩ ya Mandera kũrugũria mũbango wa hamwe wa kũiga ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya. You don't just share a common border. Your communities living together are bound by a shared history and a shared destiny. You have numerous challenges together: drought, resource conflicts, armed proliferation, terrorism. But you also have so much that is good and positive together, and it is that we want this programme to help bring on. That project will go a long way in improving stability, peace, resilience, and empowerment of communities for our countries.
mamwe ma mathina manene maria makoretwo mang'etheire ugitiri mihaka-ini ya mabũrũri maya ni hamwe na utoi na biashara cia Google. We have had significant threats related to terrorism in this area and other serious crimes. Kugacirithio kwa ugitiri mihaka-ini ya Kenya, Somalia na Ethiopia ni ikinya riguteithia hanene hari gukuria mihango ya wonjoria gatagati ka mabũrũri maya. This cross-border project will enhance peace and stability and strengthen socio-economic dynamics in the border areas among the three countries, Kenya, Somalia and Ethiopia. Ithenya-ini riake munini wa President Rigathi Gachagua augite mubango uyu ni wa bata muno hari kugacirithia thayo mabũrũri-ini maya. A stable Somalia, a stable Ethiopia contributes immensely to the stability of Kenya. Any eruption, any disruption of peace in our neighboring states has serious ramifications to our own stability. Mubango uyu urugamirirwo ni thirikari ya Ngeretha rungu rwa wiguano mweru uria wikiranirwo ngirimiti gatagati ga thirikari ya bũrũri uyu na bũrũri wa Kenya. Ngiribotera INooro TV turekwa ni Wangui wa Mwangi. Mere itano makiria na kana ne thikuretio mutito-ini wa Shakahora na ukinyirira makwirire mutito-ini ucio nginyagia igana rimwe ria 50. Na kwa kaunti-ini ya Bungoma muhunjia Eliud Wekesa uria winanagia Yesu wa Tongaren ni ikitio ngono na gukinyio igoti-ini uthuthuria wegie kanitha wake ugithiaga na mbere. Itena ria keri ria guthikuria mere mutito-ini wa Shakahola rigirite thiko ya gatatu muthe muigana wa mere ria yonekete ugikinyiria igana ria 50 thutha wa mere ngitano guthikurio aria mahonoketio mutito-ini ucio makinyeire 72 thutha wa atumia eri kuhonokio wa kana na gutengerio thibitari-ini munene wa Malindi kwa mukira urigiti. Our desk so far has received 594 inquiries or those who are looking for their loved ones. Na furaha pia naendelea kuwaombea ushindi tu. Na kwa kaunti ya Bungoma mutongoria wa kanitha wa New Jerusalem Eliud Wekesa uria winanagia Yesu wa Tongaren ni ahigiritwo kwa ihinda ria thikũ imwe ni igoti ria Busia riria rigathana muthenya wa gatano kana ni akarekererio na bodi kana ahingirwo thikũ 3. Wekesa athirwe kinyia ringi wabici-ini cia DCI kaunti-ini ya Bungoma niguo athie na mbere na kuhungwo ende arorio imwe kwa imwe nginya igoti-ini ria Busia. Maabitha a DCI marenda Wekesa ahingirwo kwa ihinda ria thikũ 3 uthuthuria wigie kirira kiria kiheanagwo kanitha-ini wake ugithiaga na mbere. Maabitha a DCI marekwa Wekesa ni arathomithania kirira kiogomu kia ndini hamwe na gutwarithia kanitha utari mwandikithie. Thirikari ni yambĩrĩirie guthuthuria morutani matiganĩte maria maraheanwo ni kanitha itiganĩte thutha wa igana ria 50 gukua mutito-ini ucio wa Shakahola thutha wa gukundio kirira kiogomu ni muhunjia wao mwikuirwo Paul Nthenge Mackenzie. Handu-ini ha INooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tobeto Mukami. Tugathie kuraihu ni tugucokereria. Na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi turarongoreria umithio wa nduthi harĩ utonga wa bũrũri. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com.
atia umenyenie ndiri sawa niki kareki wagiro gukora mukenu muno janki kayo toe prita ona ngikorwa githumbuka atia hatire na mundu weraga no nie ni ndirona ruo maitho-ini make kareki oi ici nĩ irio irĩkũ niĩ njũru project ino Optiven turawikirira waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Tikafagara. Nena ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, taturete kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima sofashi ni ciehotaneire. Utanite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Orege nitwacokereria tugithi na mbere ni ati Jumamothi eno eroka niguo Mukami wa Kimathi agathikwo. Mukami uria ni mutumia wa mutongoria wa njamba cia Mau Field Marshal Dedan Kimathi akuire kiumia githiru. Mwariki wa mafuku na muthomi wa history Beatrice Kamau araririkana Mukami ta njamba nene ya bururi. Maria Wangari wa Muigana ni aranithi nake na akaharĩria riboti ĩno.
Mukami wa Kimathi ni umwe wa atumia aria manyitire itemi rinene bara-ini ya kuingata mukoroni uria wegwatĩire bũrũri na gutua ene kuo ngombo ciake. Mukami wa Kimathi ingĩũrio nĩ mũndũ mũthĩ na muoyo wake ũrohurũka ũhoro. Nĩ mũtumia ngatha, nĩ mũtumia kĩonereria, nĩ mũtumia ũrũĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Ti ũndũ wa gũkorwo mũtumia wa Kimathi tu, nowe mwenyewe arĩ bara-inĩ na nĩ aikarire mũtitũ, ona athire mũtitũ kinya na mwana. Kwĩhithania na gũtwarĩra itungatirio na ndũmĩrĩri mũtitũ-inĩ nĩ itemi rĩnene rĩrĩa atumia manyitire bara-inĩ ya wĩyathi, no Mukami na atumia angĩ makinyũkirie ikinya rĩngĩ makĩhumba matonyo ma bara na magĩtonya mĩtitũ-inĩ kũrũĩrĩra wĩyathi. Mukami ona mũthuri wake amwĩra aikare mũciĩ atige gũka mũtitũ, augire nĩ egũthi mũtitũ, na kinya atumia nĩ maheagwo iturwa, na matiaheagwo iturwa ti tondũ wa gũkorwo makĩrugĩra andũ kũu kana magĩka atĩa. Maheagwo iturwa nĩ wĩra ũrĩa marutaga wa kũrũa, mabaitaga side by side with men. Na kũringana na ũrĩa atwĩraga we ndarĩ umbũra muma, ona hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo na akĩhũrwo na akĩherithio, tondũ ona nĩ mohetwo kinya njera ya Rang'ata mari atumia ingi ona ngina wa Kenya atarĩ kuo. Kũringana na Beatrice Kamau, Mukami na atumia angĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi matikoretwo maiyũkĩtio na njĩra ĩgwete, na nĩ gũtigage kwĩrwo atumia matiarũĩire wĩyathi, nĩ marũĩire kĩrĩa mekire nĩ kũimwo haki yao ya gũkorwo makĩ-include ũhoro wa gũtua matua ma bũrũri kana decision making. Na ngumo ya Mukami ona yarorete kũhwererekera tiga rĩrĩa president wa tene wa Afrika ya mũhuro Nelson Mandela okire gũkũ bũrũri-inĩ na akiuga nĩ kwenda gũcemania na Mukami, tondũ omoĩ mau Kimathi nĩ arũĩire na Mukami, no rĩrĩa macokire macaria kinya mageria kũrĩrĩria ona gũtirĩ mũndũ wamenyaga wega kũrĩa Mukami arĩ. Nĩguo twathire tũkĩmũcaria na tũkĩmwĩra Mukami wĩ mũtongoria wa bũrũri. Naguo ũtongoria wa president Mwai wa Kibaki nĩ watambũrire njamba na njorua cia wĩyathi, na ũtongoria-inĩ wa Uhuru wa Kenyatta Mukami nĩ atugirwo na ngerenwa ya gũtĩĩka ya Elder of the Burning Spear. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩake etagwo Wairimũ wa Nderitu arĩ mũirĩtu mũnini, na Mukami tondũ ibuku rĩrĩ kĩandĩkwo nĩ twathiaga kinya kũmũcerera, atwĩraga augaga erire Wairimũ ge kairĩtu kanini, we nĩ woka andĩka ibuku rĩakwa, na ũndũ ũcio nĩ ũrathire na ũrahinga Wairimũ akĩandĩka ibuku rĩake. Oho Kamau akĩũria thirikari ĩkinyanĩrie ihoya rĩa Mukami rĩa kwenda matigari ma mũthuri we Kimathi mathikũrio nĩguo athikwo na njĩra ya gĩtĩo. Na Mukami kũringana na wendi wake angĩenda andũ matũre na thayũ na gũtikagĩe na ngũĩ na bara, ona hĩndĩ ĩno kũragĩa na ngucanio. Mukami atwĩraga tũmenye bara ti ũcũrũ. Gĩtĩo kĩmwe thirikari ĩngĩka nĩ gũtigĩrĩra andũ a Nyandarua kũrĩa kumaga maĩ nĩ maranyua maĩ ma mĩberethi. Ta macio magerete ha Mukami-rĩ mambe maingĩrio mũciĩ ũcio wake na maingĩrio mĩciĩ yothe ya Njabi-inĩ, andũ makaugaga twanyuire maĩ nĩ ũndũ wa Mukami. Gũtuĩkania mũtambũrũka-inĩ wa irĩma cia Nyandarua, kũringa mĩtitũ ya Aberdare, kũringa njũĩ cia Gura na Chania, heho na ng'aragu ngurunga-inĩ, kũhĩtwo ũtukũ na mũthenya nĩ nyakerũ, kũhũrwo, gũtunywo indo na kũnyarirwo, kũnyitwo na kuohwo njera Kamĩtĩ, kũragĩrwo mũthuri na kũnyarirĩrwo andũ a nyũmba yake nĩ mamwe ma moritũ marĩa Mukami agereire kũmatha wĩyathi ũrĩa niĩ nawe tũrakenera ũmũthĩ. Na ũguo Mukami agatambũrĩka na egũtũra atambũrĩkanĩte ta njamba ya bũrũri. Ngĩribotera INooro TV, Gĩtũ wa Ngari Maria wa Mũigana. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kĩmabũrũri gĩa gũkũngũĩra atungati a arũaru na arĩa mateithagĩrĩria atumia kũheo ciana. Gũkũ bũrũri-inĩ atungati a arũaru morĩtie thirikari kũmathondekera mĩrutĩre yao ya wĩra nĩguo makorwo makĩhe mũingĩ motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Abitha mũrũgamĩrĩri wa kanjo ya atungati a arũaru bũrũri-inĩ Edna Atalam augĩte ona makĩgeragĩra moritũ-inĩ wĩra-inĩ wao, gĩkeno kĩao gĩkoragwo kuona mũrũaru nĩ ahona na ĩrũgamie rĩngĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ woharĩirie riboti ĩno. Todongo, representing the CEO. Kiumia gĩa gũkũngũĩra atungati a arũaru na arĩa mateithagĩrĩria atumia makĩheo ciana gĩkĩthiaga na mbere. Thibitarĩ wa Nairobi nĩ ũkũngũĩire atungati a arũaru arĩa mebũthaga wĩra-inĩ wao gũtekũmakania moritũ marĩa mokanagia na wĩra. Tũngĩrora kuma maica-inĩ ma mwana mũnini na marigĩrĩrio-inĩ ma maica me manini, mũndũ ũrĩa interactaga na mũrũaru mũno nĩ nurse.
nurse no wiraga muciari wa mwana agutheco canjo iriku kahinda kariku na uria wathie mathibitari ucemanagia na nurses koguo ni twagirirwo gu celebrate nurses tondu ni marutaga wira mwega. Murugamiriri wa ngwataniro ya atungati arwaru bururi-ini Edna Talam ugite ona makioyaga ibinda riri kwithuthuria thirikari ni ibatie kumathondekera mirutire yao ya wira bamwe na kumongerera misara na gutigirira thibitari iri na dawa na indo cia kuigana cia urigiti. Yenye tunaweza kusema nenye tunaweza kuambia serikali yote ya national na county government na development partners, tafadhali angalia maslahi ya wauguzi so that tukiweza kuwapea afya maslahi zao sime angaliliwa, kama ni kupewa makazi, kupewa promotion, kuangalia mishahara zao zisichelewe, tukue na vifaa katika hospitali zetu, madawa, sasa tuweze kuhudumia wagonjwa kwa ile njia yenye tunafaa kuwapea ile haki yao. Atungati arwaru maririkanite wira wa kwibutha uria marutire mwaka wa 2020 bidi ya mututhuko wa COVID-19 makiuga ni mathomire kithomo kia bata amu bau nibo ange matwirire itua ria kuongerera mathomo ma urigiti wa mirimo itiganite. Ni turaigwa tukenete na tukera nurses mathie na mbere kwihinya, ni turama appreciate na Ngai athie na mbere kumongerera hinya kuruta wira, na pia ni turama encourage make research tondu tungia gwika research tugutoro haria twambiriirie. Itemi riria rinyitagwo ni atungati arwaru na aria mateithagiriria atumia makibeo ciana rikathiriirio ta gituge rubonge-ini rwa ũgima wa mwiri amu nio matwaranaga ikinya gwa ikinya na mwana kuma ari nda-ini ya nyina nginya ukuru-ini wake. Ngiribotera INooro TV, Njetago Masi wadia wa Muriithi. Na rĩu tuthie mwe kwa mwe nginya ng'ano-inĩ cia nduthi ba nĩ wega kũmenyithia mũrori atĩ ng'ano cia nduthi nĩcio ikoragwo ngometa landmark kana signature mark ya muthenya wa Thursday. Ruhonge rwa nduthi ruthondekaga mbeca itanyihiire ciringi bilioni 2 o muthenya na gutura mawira matanyihiire milioni 1 kuri andu aria mahuthagira nduthi kwihe umithio na gutuma rukorwo gatagata-ini ka honge iritongoretie kiumithio guthukira utonga wa bururi kumana na uingi wao uria utemeire milioni 2 na kuna. Indi ona kuri oguo kuri atwarithia a nduthi ithabu riri no ta ng'ano cia marimu atwarithia makiuga ni ndumiriri njega kuigwa matũ-ini maratathi-ini ona ng'ano-ini cia nduthi ire ground maundu ni ngurani amu mahatiririkite kuigana. Umuthi thini wa tabarira itu ya ng'ano cia nduthi Julius Kareithi wa Munene arathathaura umithio na mahuthiro ma o muthenya ma mutwarithia wa nduthi oro hamwe na murigo uria utihitie ciande ciao. Riboti cia honge itiganite cia uthuthuria wa ruhonge rwa nduthi ciuranĩtie gĩtarũ kĩa Afrika ikuĩte nduthi itanyihiire milioni 27 na kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya ene ngari na nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa makuĩte nduthi nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na makĩria ma nduthi milioni 2 iria nyandĩkithie na kĩhĩri kĩa nduthi ingĩ iria itarĩ nyandĩkithie. Uthuthuria wa ngwatanĩro ya ene ngari na nduthi gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ruhonge rwa Car in General urorania kũrĩ na ũhotekeku wa ruhonge rwa nduthi gũkorwo rũgĩthondeka mbeca itanyihiire ciringi bilioni 1 o muthenya kana bilioni 365 o mwaka kuma kũrĩ o ũmwe wa mũtwarithia ũrĩa ũraragia ciringi 1,000 o muthenya. Mũndũ wothe ũthiaga na nduthi tumaheaga average ya ciringi 700 800 gũthiĩ 1,500 no ni kuri mahotaga guthukuma kuma 2,000 nginya 2,500 koguo average tugekira average 800 nginya 1,500 ungihe average ya ciringi 1,000 icio ni ciringi bilioni 1 o muthenya. Nditigagiria ndiaga kuma 300 mutigiri witu ni tukuhota gutirithania tondu mbeca iria tuhana ni turaiga ri nima undu wothe no kwirutira undu wothe umaga ngoro nima ni tuthukumaga uguo thirikari irauga no kuringana na uria ikite mathabu mayo ri
mathabu mayo ikite kuringana na jumla niko jumlishete no ingioya mundu individual tani uguo mbeca iria thukumaga ni mbeca nini. Ona wĩingĩ wa atwarithia ũkĩhũrithanagio mathabu-inĩ ma kĩrĩma kĩa mbeca ici kũrĩ jeshi ya nduthi no ta kĩroto amu ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũhatĩrĩirie umithio wao na njĩra nene. Ni maajabu sana, hatuoni hiyo pesa. Sisi vile tuna feel ni kama tuko Shakahola na serikali ndio Mackenzie. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hapa Shakahola, my friend, tunafanya kazi na mimi kama Muluya, hiyo pesa haitoshi ugali. Magoti ni matuhinyiririe tondu tariu ungirora haha nitũcoreirwo stages itu na tugacokia ngatho muno ni thirikari ino yukite tondu wa mbere ni tũrikognaicĩte ta andũ a nduthi gũkĩra icio ingĩ cihetũkĩte ni tukoretwo tukihurwo muno no riu ona tũgĩcoragĩrwo ũguo marauga stage ino nduthi ĩrĩrĩhaga ciringi 2,000 o nduthi 2,000 riu ona tũkarigwo 2,000 ciriumaga kũ na nyũmba nĩcio icio cukuru nĩyo ĩyo maũndũ nĩ matũikarĩire. Ngiri ĩyo karĩithi-rĩ njĩkĩre maguta ma 5 ndatigwo na mbia cigana ciringi 500 matatũ ndume mũciĩ ndatigwo na ciringi 200 na ngĩkinya nyũmba-rĩ no rerwo mathĩna gũtirĩ kĩna ona na bado ona ũguo bado he mũndũ bado wa nduthi ndarona ngiri ĩyo niĩ ndĩrona. Wĩingĩ wa atwarithia a nduthi arĩa mathiĩte na mbere na gũkunũka ta makunũ ũcũngĩrĩirie andũ hamwe na ikundi kwĩgiritania na jeshi ĩno na ona mahatĩrĩrĩkĩte no mahotaga kũigithia kĩnini kĩrĩa kĩoneka. He mũndũ onaga mbeca nini o mũthenya atĩ mũndũ ũcio tũkamwĩra atĩ ũnoke na ciringi 200 300 ũkaigithia na ithuĩ o mũthenya within a year ni ũkorwo ũgĩteteri. Pesa ile tunafanya 70% inaenda kwa serikali, sisi tunabakisha na 30%. Kwa nini serikali isikae chini tuondoe hapa Shakahola? Upande wa nduthi economy si nzuri sababu economy inashikwa na mafuta na kama mafuta imepandishwa inamaanisha economy si nzuri. Watu wa nduthi kile kinawaweza ni mafuta. Ithabu-inĩ rĩa o mũthenya mũtwarithia wa nduthi athũkũmĩte ciringi 1,000 atigagwo na kĩndũ hatarĩ kumana na maruta na marauga kĩrĩa mathũkũma magayanaga na gatagatĩ na thirikari ta ũrĩa Gacango Kĩgomo aratarĩria. Niĩ ndaingĩra rũcinĩ-rĩ no mũhaka nĩ ũndũ wa gũtũmwo kawĩra ta gaka ndatũmwo Karathi Junction ngũthia 300 macio 3 megũthiĩ betũrũ-inĩ ndarĩkia betũrũ-inĩ-rĩ he mama ũrĩa tũcabaga haha na cai nake endaga igana hwaĩ-inĩ ũrĩa tũrendagia tũcungwa na tũtũ endaga igana hwaĩ-inĩ ranji nyendaga 150 rĩu-rĩ mũciĩ-rĩ no mũhaka nĩ kũrendekana gacukari karia ka rũcinĩ na no mũhaka matigĩre ranji rĩu thĩinĩ wa ngiri ĩno ĩtigaraga kĩndũ hatarĩ. Na mũndũ ena 300 o mũthenya no ate kwĩgwatĩra mũgũnda nĩ tũramenya economy ti njega ũrĩa mũno wega. Mbeca iria ũrainũkĩria ona famĩlĩ nĩ mbeca nini mũno na tũrĩ na ciana cukuru ũguo-rĩ mwena ũngĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka ũrĩa nduthi cirathiĩ cingĩhĩte noguo mbeca citũ cirathiĩ cikũnguĩte mũno. Riboti makĩria ĩronania namba ya wandĩkithia wa nduthi o mwaka nĩ yambatĩire na maita merĩ mĩaka 5 mĩthiru ĩkĩrũgamĩra nduthi itanyihĩire 252 na 601 ũkĩringithania na nduthi 123 na 539 iria ciandĩkithirio mwaka wa 2016. Tukenete tondu nĩ turona sector ĩno nĩ iranyitwo baru ona nĩ thirikari mũno makĩria na ceceni yanyu ya TV ya INooro tukona nĩ mwĩkĩrĩire mũno tondu andũ milioni 1 kana kĩndũ kĩrahota kwandĩka anake aitũ tondu twĩna anake nginya university na anake athomu rĩu koguo nĩ ũrakuo ta wĩra no naguo nĩ tũroria atĩrĩ andũ a nduthi mũhote inyuĩ enyewe we self regulate. Thirikari ĩbatiĩ ĩkĩre mikakati mĩega matiga gũtuonithia nĩ mantu tũrathũkũma mbeca nyingĩ no in real sense tũtirĩ na mbeca mĩhuko tũrĩ hatĩrĩrĩku mũno. Ni thirikari ĩkorwo ĩkĩrwo ero ya maguta thirikari yakikua mbeca icio nuthu thĩinĩ wa 1,000 yakua 400 nĩ ũndũ wa betũrũ rĩu ũgĩcoka na niĩ ndute ranji yakwa kũrĩa nĩ ngũthiĩ kũrĩa diapers no mararenga igoti diapers kwanja diapers
igwegeke gotiri undu muru muno. Ona gutuika jeshi ya nduthi rauga o ri ruhonge ruru rurakura noguo ruragomerwo ni mathina nimetikiranite na uhoro wa ati ni rubatie kumurikwo na ritho ria keri kumana na ithukira ria ruo hari gutura mawira. Shiringi bilioni 1 iri thukumagwo ni atwarithia a nduthi o guku bururi-ini cia kuiguika ire ciugo ire cama muno matu-ini ma aingi indi kuri atwarithia a nduthi ici no ta ng'ano cia marimu kuona marauga kiria mathukumaga na makainukia mucii ni kinini muno kiringithania na rugano ruru na makiria gukorwo makihinyiririo ni magoti. Ng'ano cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi. Njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Na tugicokereria Panuel Mukongo ukungwirwo ni uhotani wake ihenya-ini ria half marathon bururi-ini wa Amerika. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Baby, side iko wapi? Sitima imepanda, ushuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndio stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Reke gwete. Ene kemurera tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura Drought na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite Drought kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mu mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira Drought. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Roiro Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Niki endore morio wakwa eni ndugetwe muge hareni ni sorry muno ugeka maria ndirakwira ni ngwika ndirona ta Njomo areciria undu uriko ni tareciria he undu toy wale ni akwire tiga kwehe stress kumari wagikorwo murenda tushindane ni ndihariirie twithe turishindanaga o mwenda
Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Na rĩu tũthiĩ nginya iharo-inĩ citũ. Mbĩtĩka ya Mashemeji Derby ya 95 igathakwo kiumia. Ngucanio gatagatĩ ga timu ya Gor Mahia na AFC Leopards nĩyo ĩrĩ igweta inene gũkũ bũrũri-inĩ. Gor Mahia ĩkanyita ũgeni AFC kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho, na macambiki makarĩha ciringi 500 gũikara itĩ cia ageni na ciringi 200 gũikara itĩ itarĩ na maburi. Mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya gĩkombe kĩnene bũrũri-inĩ, Gor Mahia ĩrehetwo mahenya nĩ Tusker FC, timu ici igĩrĩ igĩtigana na pointi igĩrĩ tu. Well, we know it's another huge game for us. In terms of it being the derby itself, we know it sits sort of in a unique position within Kenyan and East African football, but also in the context of the season. You know, we've got 5 games remaining. We're sitting top of the league, and you know we're in a real battle with Tusker, you know, for the league title. So, you know, any game is big at this stage of the season. I think sisi kama team tumekuwa na form poa, na tuko hapo juu ya games tumeshinda, zingine tumepiga draw, na I think hiyo ndio itatupea moral kwenda kwa hiyo derby. For me, this game is it's a game just to prepare the semi-final. So Gor Mahia or any other team, the most important is to prepare the team and the players for the semi-finals against Homeboys. That's the most important. That's why, you know, I made some change the last game. We played in a different organization, and we will make this kind of thing against Gor as well, with a different organization, with a different lineup. Mũhotani wa ihenya rĩa half marathon ya One America mũciĩ wa Indianapolis bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe Panuel Mkungo nĩacokereirie bũrũri-inĩ na amũkĩrĩtwo na andũ hiũ na gĩkeno kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Mkungo ateng'eririe ihenya rĩa nuthu marathon na ithaa rĩmwe ndagĩka 1 na sekondi 44 na agĩcangarara thutha wa kũhutia karũrigi ka ũhotani arĩ wa mbere. Na kuongerera cama ũhotani wake, Mkungo no arabunjire rekodi ya ihenya rĩrĩ rĩrĩa aingĩ njerũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akongwerwo maita merĩ. Na dakika 1 na sekunde 44. Mungu ndo amenifikisha mahali pale. Alafu na support ya watu wenye ambao wanani support, coach wangu, wakimbiaji wenzangu na kiongozi wana Mwashako mwenye ambao ako mbele yangu leo hapa. So ni support ya kutoka kwa watu wengi niposa nimeweza kufanya vizuri kule Marekani. Kabisa, unajua mimi nimekuwa nikifanya mazoezi kule Eldoret. Na plani yetu yenye ambayo ilikuwepo ni plani ya kuweza kufanya marathon yenye ambayo tunategemea kufanya mwezi wa 6. So hiyo ilikuwa ni katikati ya mazoezi yenye ambayo tumekuwa tukifanya, kwa hivyo hiyo ni preparation, na ile preparation nimeweza kufanya kule Marekani. Nina uhakika kabisa niko tayari kufanya vizuri katika mbio ambayo inayokuja mwezi wa 6 tarehe 17 kule Marekani. Ngucanio igĩrĩ cia gĩkombe kĩa Europa nĩcio irathakwo kwambĩrĩria thaa 4 rĩrĩ arĩ ikereka rĩa semi-finals. Roma ya Italy iranyita ũgeni Bayern na Germany kĩharo-inĩ gĩa Stadio Olimpico, na kwa kĩharo-inĩ kĩa Allianz Juventus ya Italy iranyita ũgeni Sevilla ya Spain. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa ngucanio cia semi-finals, na ikereka rĩa kerĩ rĩgathakwo tarĩki 18 mweri wa gatano.
na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma INooro Thaa Ithatũ ngatho cia mwanya ni ndwakorera mohoro ma INooro TV. Tukenaga ria twakorwo twi nawe mitambo-ini na tukamenya ati ni twagutariria kana no amenya uria bururi uikarite. Na umuthi tukumatigana tafarira ya watheti kwiremo. No tanathie watheti kwiremo thimo Thursday. Na tutanathie thimo. Kitwabe tuthie thimo. Gikuyu kiugaga atiriri na keragia na thimo kiugaga cia thogori itihuragia ikombe cia thogori itihuragia ikombe hihi no ta uko ne thimo cia thogori itihuragia ikombe. Okay, niko guess ndira guessa kedige ndahota gwicogora uga indo cia kugura kana indo cia gwika atia itingĩihuria ikombe niguo wanyita wega muno cia thogora itihuragia ikombe undu ucio weragwo andu aria maugaga atiriri ni ndina mbia nyingi ni ngagura ndigotinda ngirima na kuri andu makoragwo thiine wa kana mugikuyu ataraga maundu make na kuringana na magetha make koguo ni akiuga cia thogora itihuragia ikombe ona akorwo ringi wina Nairobi na wina kamugura ke gicagi ni wega ukarime taru tha ici ni kwina mbura ni raura icigo nyingi cia bururi kuri mundu rauga ati ni ndigotinda ngirima reke amarime magetha waru ni igako nyingi muno ni ngagura icio na tukagura guko ciringi 10 koguo nikio gikuyu gia gituma auga cia thogori itihuragia ikombe nayo niyo yuma thimo ita muthenya omuthi na heka iritu kori tegetagwo Juliet Nyokabi andungu kuma kuria muna wa Githogoro athomagira thukuru wa Ithaga secondary gicia kaingirire ngari na gwatuika karathie thukuru na gatirika nakinya agikorwo no wonete mwana we stranded hado ni wega umuteithiririe kana agikorwo no mwana ucio hari ari ni wega ukimwira gicokera mucii na nigetha aciri magikorwo mena thayu kana hure report ceceni rire hakuye nake ya borithi. Hatikire ndonge tukuga mugie no tukumwega tucemane muthenya wa rucio ngai atukinyaniria mutorito na njira ya cieko ni wa ngari wa macharia ni njitagwo Jambi wa Njau gia no tukumwega akwendithiririo tukumwega araikara ngiri marokoragira we na family yaku njira go Ken wa kuraya ngurikanie we mundu wa bata.